Ũkũngũĩri wa mũthenya wa aruti a wĩra thĩinĩ wa thĩ nĩguo Labour Day nĩ mũthenya ũkoragwo wetereirwo na hĩki kĩ makĩria nĩ aruti a wĩra o mwaka magĩtanya kwanĩrĩrwo kwa mogarũrũku makĩria harĩ mĩcara yao. Rĩrĩ twetereire ũkũngũĩri ũyũ mũthĩ wa rũciũ, Akenya nĩ maheanĩte mawoni mao ũndũ ũmwe na matanya manene marĩa marĩ namo nyongerera ya mĩcara arĩ guo ũndũ mũnene ũrĩa makoretwo magĩeterera. Wananchi wa kawaida ona arĩa mandĩke makĩongagĩrwo mĩcara matirĩ mongererwo no ũgatuĩrwo nĩ mongererwa no mationgererekaga. Workers have really had a very difficult time for the last one year, so we are expecting the president, who is the guest of honor, give the workers a general pay rise. Kũringana na mũnini wa mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya aruti a wĩra ya KUPPET Moses Ndorima, ũmũthĩ ũyũ mĩcara ya aruti a wĩra ĩkoretwo ĩgĩtũngio ithanwa rĩa kũrengwo na ikĩro ciothe, rĩu akĩendekithia mĩcara ya aruti a wĩra othe yongererwo. For the last few years, workers have been losing money to the government in form of housing, in form of medical, in form of pensions. Sometimes people are also paying two pensions, and you wonder why should you have two pensions in your lifetime, because one suffices it. We expect the Andres of Atwoli also to capture the teachers who will be present in the field. Ningĩ KUPPET nĩ yendekithĩtie mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩrengwo mĩcara-inĩ meherio biũ, kwa mũhiano igoti rĩa nyũmba, ũndũ ũmwe na marĩhi mamwe ma ũkũrũ-inĩ. Things like the percentage that's going to the housing should be scrapped altogether, because teachers have built their houses. They don't need anybody to build them for the houses. The amount that goes to NSSF for pension is the money that the teachers don't need, they need to use now. We don't need to have two pensions. Kũringana na ngwatanĩro ya aruti a wĩra thukuru-inĩ cia moko, wagi wa mĩcara mĩkinyanĩru nĩguo gĩtũmi kĩnene kĩracũngĩrĩria aruti a wĩra arĩa marĩ na ũmenyo mwega kũrĩra mabũrũri ma na nja, ona thengia ya gũkorwo na ũhoti wa gũteithia bũrũri wa Kenya kũrĩa mathomeire. We need those skills in this country. We need doctors, we need teachers in our classrooms, we need nurses. But because of our prioritization and general management of the entire economy, we are not able to absorb these people into our job markets. So it's a challenge. As a union, we are saying this must be stopped. We need, before we export, let us first utilize them. Rĩtana rĩngĩ rĩtarauma tũnua-inĩ twa Kenya hamwe na ngwatanĩro cia aruti a wĩra nĩ kũria thirikari kwanĩrĩra nyongerera ya mĩcara ĩrĩa mĩnini mũno ĩrĩa ĩrĩhagwo aruti a wĩra, ĩrĩa yũĩkaine ta minimum wage, ĩrĩa mwaka mũhĩtũku yongereirwo na mũigana wa 6%, ĩkĩarahũra mwĩhoko wa Kenya arĩa marĩhagwo mĩcara ya thĩ. Niyo ũhoro wa Labour Day ona ndĩrona wĩna bata, nĩ tondũ maũndũ arĩa macoka gũthiĩ kũ kũu thĩinĩ wa Labour Day maticokaga gũtuĩka implemented. Ta rĩu last year gwatuĩkire andũ mongererwo mĩcara mũno, aruti ma wĩra ma nyũmba na arĩa mangĩ, no gũtirĩ ũndũ ta ũcio watuĩkire implemented. Nĩ andũ mabeagwo mũcara o ũrĩa mabeagwo tene. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, Labour Day nĩ yake, tondũ ĩtĩrateithia mũruti wa wĩra? Hadi ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.